Haya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakwĩra mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa andũ ethĩ na mũno mwana wa kahĩĩ. Ihĩ nĩ iraruire iratuĩka anake. He maũndũ ciĩragwo atĩ ona waruanga wagĩrĩire gwĩka ona. Anake aitũ me mĩciĩ mahingĩte thukuru. Mũndũ wĩ form 2, form 3, form 4 agũthiĩ form 4 next year. Kwĩ ũrarĩkia kĩgerio mũthenya wa mũthĩ mwanake. Mũthĩ ndienda twarĩrie ũhoro wake. Ndienda aciari twĩte anake aitũ twaranĩrie nao. Tondũ kũratuĩka anake a rika rĩrĩa rĩkuo thikũ ici, wamwĩra kaũndũ arathiĩ akarĩrĩra kiumbu, arathiĩ akarĩrĩra ikana ndarenda kwarĩrio na agakiraki kana akanjĩrĩria kuona tũmaũndũ atareka ũtaramenyerete. Ũmũthĩ rĩrĩa twarĩrie mwanake ũcio waku, mũciari ũka twaranĩrie nĩgetha mwanake ũcio tũgerie kũmũ, tondũ tũkoretwo tũkĩarĩria mwana wa kairĩtu tukamwĩra mwana wa kairĩtu wĩnyitie wĩkana, no mwana wa kahĩĩ tũmũtigĩte eika. Thĩinĩ wa studio twĩna Wanĩga wa Kĩari aragĩria mbeũ njĩthĩ. Kũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Ũhoro wa Ting'ang'a? Ndĩ mwega Ting'ang'a, na gũtuĩka wiki ĩno thĩ tũkoretwo twĩ kĩrigiti PCA. Ngai nĩ atũrathimĩte tũkoretwo na ciana nyingĩ. Na ngeithi kuma kwĩ Reverend Mũrũnyũ wa Kĩrigiti, na ngeithi ingĩ kuma kwĩ Reverend Grace Gĩthaiga wa Ting'ang'a Gĩtuamba, tondũ wiki ĩno ĩngĩ twĩ Ting'ang'a Gĩtuamba, na nĩ tũra request aciari a Ting'ang'a magatũhe ciana ciao, na nĩ ona mũno ti mũciĩ nĩ makĩũrĩa ũrĩa ngoretwo ndutĩte wĩra na mbeũ njĩthĩ, na tũgakorwo tũkĩmarĩria maũndũ ma life skills. Mwana wa kahĩĩ kũraruire kwĩ wĩ form 2 kwĩ form 3 anake anini me mũciĩ thaa ici, mũciari athire wĩra na gũtikĩrĩ na mawĩra marĩa gwatigagwo kerwo atĩrĩ maira-inĩ na cia kahũa nĩgetha ũgĩũka mamwanya ũkore mũrĩ anogu. Rĩu thaa ici gũtirĩ wĩra mararuta, mena hinya mũingĩ, megwĩkwo atĩa thaa ici? Mũno na twaguo nĩ kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, mwana wa kahĩĩ thĩinĩ agĩkora asocializirwo atĩa, tũmĩtaga socialization. Maũndũ maya tũmaroraga atĩrĩrĩ, hena maũndũ twekĩrirwo tũgĩkũra, it's a lifelong process, tũkĩheo norms, tũgĩcoka mwana wa kahĩĩ akĩdefinwo na njĩra ĩngĩ. Tarĩu meragwo atĩrĩrĩ hĩndĩ itũ atĩ tondũ nĩ warua-rĩ atĩ no nginya ũrore kana nĩ watuĩkire mũndũrũme wethe kairĩtu. Na nĩ tũkwaria ma tondũ aciari nĩ matwĩra meragwo gũthambia mbiro na kwĩhura mbiro na erwo kwĩhura mbiro na ũngĩrora contest ĩyo ambaga kuonio, it's a part of associations, ambaga kuonio rĩrĩ, maybe ona nĩambia kwambia kũrutwo nginya mũtumia kana mũirĩtu no atuĩke a sex object, ndanarutwo etuĩke ta mũndũ. Na erwo ũguo na mũno ona erwo ũguo akariganĩrwo ithe ndarua ena mĩaka 13-14, hena part ya brain yake ĩtarĩ ĩrakinyanĩra, tũmĩtaga prefrontal cortex. Koguo nĩ kũrua arua kĩga no hakiri itirĩ iragimara, manenehaga mwĩrĩ the adolescence. No nĩkĩo wonaga part ĩno ĩmũteithagia ku-assess maũndũ, no ndĩkoragwo ĩkinyanĩire na ndĩkoragwo ĩkinyĩte to the level ya kũhota gwĩka kĩndũ twĩtaga critical thinking. Na njĩra nguhĩ ndakinyĩte wa kũhota gũtua matua marĩa magĩrĩire. Nayo twĩta na thĩinĩ wa Gĩthũngũ twamĩta critical thinking, yugaga atĩrĩrĩ, ndareherwo ndeto ĩhana ũũ, ndareherwo information ĩhana ũũ, ndamĩrora thĩinĩ wa media, ndamĩrora thĩinĩ wa maũndũ mangĩ, ndeto ĩno nĩ yama kana ti yama. Tondũ mwana wĩna critical thinking akoragwo akĩyũria atĩrĩrĩ, ndeto ĩno is it the gospel truth, kana nĩ maheni mekĩrĩtwo, kana nĩ ya gũthondekwo, kana hena ũndũ ũrĩa ĩrorereirie. Rĩu mwana ũyũ wa adolescence, na nĩkĩo nimwe nĩ njiguaga hinya no tugaga nĩ kũgimara, no ndihoe gacario kiugo kĩngĩ, tondũ kũgimara naho nĩho tũrorĩra tũiga atĩrĩrĩ atĩ mwanake akwa nĩ aragimarire, tondũ kũgimara ndũngĩgimara na gĩko kĩmwe, nĩ process. Na ũngĩkarora mũno na adolescence nĩ thiaga nginya mĩaka 23, nĩ kũrĩ maceragĩrwo handũ ha 19, na nĩkĩona nginya mwana ambia kwĩingĩrĩria maũndũ mangĩ at this level, especially mwana wa kahĩĩ ambia kunyua bangi, ambia gwĩka maũndũ macio, mambagia destroy development ya part ya brain. Na ũgakora mwana ũyũ ambia na mtugaga atĩrĩrĩ, he maũndũ maingĩ ciana citũ cira socialization nao, hena tũmĩtaga primary socialization, ĩyo nĩ kuma mũciĩ, mũno kuma mũciĩ. Tarĩu nĩ ndĩramakaga ũkona kũringana na kĩndũ twĩtaga mawĩra marĩa atĩ mwanake agĩrĩirwo nĩ kũruta na mawĩra marĩa mũirĩtu agĩrĩirwo nĩ kũruta. Rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ Gĩthĩnji, nĩ tũrore in a very good way na tũrore kĩmani ta nĩ ndĩ wa imwana igĩrĩ. Ithe tiguo
wakwa ndi na muiritu ndathie ndamu socialize ndamwira no ati no agimara handu ndimwe no arua ndwaguo ni kuya gikombe utware rikoi ndamwira atia ndamwira nginya hindi ria gathie university ndakehota kwirugira na ndakahota gwithambiria nguo ciake Kagito henetio atiriri ati mundu arua ndangithambia indo ndangikera nyeni ndangikera nyeni ndirikanaga muthee wakwa njuririe atiriri nitonjikana Nairobi ri na mamwanyu mukire nake kuu mucii ri no ndugagira baba nyu ni akenagia nona kamasi aretwa baba nake aturaga gwa Kenya Railways na niwe warugamagira mugithi muno ari engineer motoro make mothe aturaga ka cube gake ka mugithi erugire na ni aturagia ciuria ta icio no riu thina uria roka mathie guku maraturirwo kiganda no ramariria ici norms ciari hoi na tukacoka tukeyuria atiriri ni hari hindi iyo yari ya tene society ni ukite cenjetie tondu ni kuri adina mutwetaga drivers cia socialization kana agent na agent cia mbere ikoragwo a family thini wa family yaku socialize mwana waku wakahe atia ni umurutite responsibility tondu kunye kunjira mwana wakwa ndage athani athambie tondu ni araguru ucio ni araruire ni nguthira kurua tondu ndamurora wega nginya tumitugo tumwareka in the process ya gwika atia ya gukura na ndamwira ati ndakoe thani yo athambie urenda kunjira atiriri ndirarera a very irresponsible boy wa ndamwira ati ndagirwo ni guthambia rumu yake ndamwira ndagirwo ni guthambia nyumba ndamwira ndagirirwo ni gwika maundu maria agirirwo ni gwika etawe maria maramutua mundu tondu hena maundu life skills iramutua mundu tondu ungirora haha tadu umuthi uyu ni uguo mwareretwo ni baba wanyu wenda kunjira no mutumia waku no akorwo na ga challenge ndota yaku ati uthie kumucariria mundu wa kumuhiuhiririo aca no ikioguo no nikio ndigatiriri hena maundu maingi turageria gwika na tuna maundu maya twageria kumeka yes as much ni turageria ka turacokia our culture belief but at the same time tukicokia our culture belief tweyuria atiriri turikara hinda ririku tareke tuyuria atiriri tondu nitwariria kimwana kiria kiraruire gikuringana nikimenya ati nikuruga kiraruire kugimara nigiguthie kigimaraga nakio na muciari nagire guteithia mwana uyu guthia gikinyagia matua mau na gutua matua maria magi mwanake oria wi form 2 form 3 form 4 aciari ni marahota kumenya language ira mwana arenda kwaria nayo aciari ni marahota ku understand kimwana kiria kiraturira kimucie tha ici mami atindaga kinegenia baba atindaga kinegenia thiko ici ni kwirwo kana ni kwaraniria no thingure tugie ku instill ciana citu na njira ihana atia tago ni tugaga atiriri itumitaga social learning theory yugaga a man can see a man can do koguo guthiaga atiriri hindi ciothe mwana at this age tikwirwo eragwo athomaga through observation taru ngikoni unyua thigara no ramwira ndagacoke ndukanaigwe kunyitwo thigara exactly ndureka tondu tugaga mwana at this age muno kiria renda ni kindu tutaga mentorship otiri nanyita na hindira ithuĩ twaruaga nĩ ũkũririkana twaruagĩra cube na nĩ twagiaga tiri no niĩ njokagĩria ngatho Ngai nĩ ateithirie ngĩtirwo nĩ my cousin ũtahotire kũnyonia njĩra icio no rĩ twĩyũria atĩrĩrĩ ciana ici citũ ciaima iganda kũrĩa ciraima ciratirwo nĩa ni gospel ino eriko erore tanu ni tuge horo wa ginya wa meta atia iyo ya kuthie ko have sex in the first time kwehura biro no ni turamaruta about the consequences kana mathina maria magirehwo ni turamarora their sexual health ni uramwira yes ni uguthie gwika geko keu na ni uguthie tondu ino yarehagwo nigetha riu muthuri ambie kwionania ati ni jamba but the same time tugirora mathina maria twina moguku twina thina muno wa mirimu mingi ya STI mirimu mingi ya sexual and the same time ni uraruta mwana the value system tondu wa mwira oguo wambia kumuonia atiriri kairetu karia onaga hau kanimba gake is a sex object not mundu mage create another thing ongi wina thina wa mwana witu wa kaheniriri self esteem yake ni ruitwo muno tondu yarwo muno self esteem yake tondu ukoraga mwiritu ni anyitwo na ni tumbe no mwanake uyu
ona rimwe na kurira kuu ndararutwo ko balance emotion atwirwo atiriri we nduri na emotions na riu kwanja nduria fani kimwana iki kianyitwo na kairetu nikio kiroho kairetu gagathi na mbere na nikio kiroho and the same na maundu maingi turahuthira na ni njui mwirore ni akunyita ria ndirenda kuga twerirwo atiriri what a man can do a woman can do better ni ndegana na uhoro ucio ni ndegana njugaga atiriri Njoroge what a woman can do, it is only a woman ageheo the right environment can do better. Now what a man can do, it is only that man mwanake ucio denake oge ka better ageheo the right environment. No twatiro ni gucindana. We are not competing. Tiko sidana na twaguo ni kuona ni atiriri. The society area twina at the moment ye mwana wakahe erwa atiriri ndathie muci ndathie gutuika baba ndathie mutumia ucio ka we complement each other na riu muiretu akionio competitiveness na muiretu embracewo aonio gucinda nae kiria ekire kiega ni riri nake akiheo the right environment tondu riu wakora we ni akorwo ni pad sanitary ni arahota kuheo free no mwana kiona angitarukirwo ni underwear gutiri ona mundu ririkana gokora ongimwira arute okoraga no make utigitoka karaini keho kasa kaini karia kana cowboy ka cowboy no ru ugakora atiriri mwana onginya self esteem yake ni kate arafu ri ona niweka muno niko gweterera gugutinia hanini getha tucoke tondera twari horo wa sexual immoralities na horo wa thingu na anake na airetu na maundu maria mareka maria nini matakirite miaka ria yagirire mwanake ri nu ureka follow up mwanake oni yarikia kurua kari tu tindaga kirone nyina ikarogwo thambia kimwana giki gitu gi form 1 na form 2 na form 3 ri na mwanake witu takiniti miaka 20 ri nura mutindirira nura muonia gwithamba nura muonia nginya gubanga tumaundu twake nura muonia nginya uhoro wa gukatia kairetu kairetu gukauhari nura muonia kairetu kauhagwo na njira hana kana iretu maragirio na njira hana nura mu prepare gukagia na mucie wake nura mu onike jokeria nema muno kwa wedia maga mentorship we tondu mwanake agikurai no mwaka ari develop all the areas ya sexuality iria twaritie nake ena part tumetaga sensuality ni arabia gutuika aware wigie mwiri wake kogwo ni arabia kuona na no ithuĩ men mostly we are visual visual stimuli na mwana ũyũ na andũ gutamani mwĩrĩtu ndarerwo atiriri it is very normal to have that no ndari na mutiri wako mwĩra atiriri hena ikiro utagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkĩra ningĩ ndarathi another spread ndararutwo horo wa sexual intimacy yes ni akwenda kairĩtu ni akũigua na nĩkĩo wonaga rĩrĩ they will lean toward tondu mahindira mambia tutugutu twao maigiraga na wendo tuwitaga infatuation ni wendo utari wa gwiciria wingiragwo na mawigwi na ni muritu tondu tuga mundu akiuga mundu remendanire nake hindi mari anini ndahotaga gutiga ndahotaga kumweheria ndahotaga muno tondu riu wendo waingirwo na hindi no methiini wa this type mara develop he kindu gikuraga na ihenya muno tugire the cognitive the part ya gwiciria maundu na kindu tetaga rational thinking kana kurora maundu na deep ni seragirwo kimwiri gikaneneha na emotions cigekate cikoragwo ci high na makiria turari horo wa anake bakora mwiri ni munene no hakiri cie thutha kana kairitu gakora hakiri cie mbere no mwiri wi thutha ku ugakora atiriri mwanake uyu tondu ndi undu wa these developmental stages atua kuingira aingira na relationship na emotions na tugacoka tukariganirwo atiriri tukaga kumutwara nginya to the other aspect na nu hena thina ungi ukite tondu ningi ni twamera matigakona a relationship na kairetu makambia ku create kindu gitaga sexual orientation with the same gender taru ndero wako ndikana na kairetu ndogamite na kairetu farada ndike mwana kin day form 2 day form 3 riu ri ndakena na kimwana no gaguri riu makambia gwika kindu gitagwo exploration ya their sexuality na then the same time ningi ni athie secondary ni akora tu mundu ungi wathukanire tene ni ambia kumuingiria thini wa part ya homosexuality na ni ambia kwambia kumucenjia kwambia kumwira ati identity yake tiyo ati dina mawigwi ma mwiritu no ndi mundurume nona riu tondu ni aga gutwarwo ikiro iria ciagirira nikio twagirwo ni kuga atiriri
twambie kugaga nĩ kũrua marua no ti kũgimara marua kũrua yes kwĩna part of beneficial part thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga anatomy na physiology ya the sexual organ especially he mwanake na mũndũrũme tondũ agĩtua gũkũra nĩ tugaga kũrua nĩ kũgiragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa agakorwo e mũgima nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ na nĩ symbolic tũiga atĩrĩrĩ nĩ kũingĩra aingĩra process ya gũcenjia kurua nĩ kũingĩra ekaga atĩa gũtigaratiga wana rĩu nĩ ta stage ĩmwe ya kũmũtwarithia athiĩte ona ndatigĩte wana arĩ o wana-inĩ arathiĩ progressively kahora ndũngĩrua ũmũthĩ coke tiga wana ũmũthĩ na nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ ũndũ wa part ĩyo ndakwĩre developer ĩmũtũmaga acenjie ecirie nĩ kũrĩ maceragĩrwo na nĩ gũkora nginya mũndũ we late adolescence mĩaka 25 imagine arĩa macereirwo ũnjĩrire mwana wothe nginya ũguo ithuĩ tũrĩ ona nĩ ũngĩndora ũguo nĩ nature na nature tondũ rĩrĩ rĩu challenge ĩũkaga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ product ya nature nĩ rĩrĩ he maũndũ ndaoire kuma gwĩ baba witũ tondũ baba witũ nĩ mũkuhĩ ti mũraihu macio nĩ ma the physical me hena mwario ĩyo nĩ nature no nature nĩ torĩa Biblia yaragia atĩ mwana ũrĩa wa mbegũ ĩrĩa yahandirwo tĩri-inĩ mũnoru ĩkĩruta maciaro maihana atĩa mamwe 100 mangĩ 40 ĩngĩ kĩũma na ĩngĩ ĩgĩtwarwo mĩigua-inĩ ĩkĩhihinywo nĩ mĩigua ĩtagwo the chaos ya this world ĩkĩaga gwĩka koguo ciana nyingĩ nĩ cikũrĩte no ci mĩigua-inĩ mĩigua ĩno ĩrĩa ĩkuo me mĩigua-inĩ ya drugs ĩrakũrania hamwe nao nwana the nature gũtirĩ mũndũ ũroka pull mĩigua na gũtirĩ mũndũ wĩna wisdom ta mami wa Moses mami wa Moses ũngĩrora Biblia thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews yugaga atĩrĩrĩ atĩ arorire Moses na maitho ma wĩtĩkio na karĩ kana kanini mũno akiona this child was a special child atĩ nĩ mwana wa mwanya na agĩka ũndũ warĩ wa bata mũno akĩmũgitĩra kuma kwĩ mũthamaki Farao ũndũ ũrĩa ekaga woragaga twana twa tũhĩ mũthamaki Farao ũmũthĩ nĩ drugs ũmũthĩ nĩ those sexual immorality ũmũthĩ nĩ ciana cia tũhĩ nĩ cina mũthamaki ũngĩ their self esteem nginya nyĩmbo iria cirainwo ũkaigua atĩ ndakũrora ngona kĩa koguo nginya ararorwo in a material perspective mwanake ũcio ũtarĩ na mbeca rĩ mwanake ũcio ũrathiĩ ũguo maũndũ maya nĩ maramũhinyĩrĩria mĩthingi yake ya gwatuĩka mũthuri rĩ ĩha ĩkoragwo very down tondũ rĩrĩ the other side ya mũirĩtu nĩ aheo the good environment nature nĩyo tũkwaragia tugaga the product of nature and nurture tondũ nĩ aheo nature nĩwona nĩ ũrĩ wahanda mbegũ thumu-inĩ wone ũrĩa ĩkoragwo yumaga kĩstoko gĩtahana kwa mũirĩtu ũrĩa twĩnake ũmũthĩ ahahandwo thumu-inĩ kande kahandwo rũng'ũrĩ-inĩ na kande ĩno ĩgakũra na thĩna na the same time tweka ũguo kande ĩno noyo ĩgathiĩ kũhikia mũirĩtu ũyũ kĩnjĩre self esteem ya kande ĩyo ĩgũkorwo ĩhana tondũ nĩ arorwo na maitho ma rĩrĩ tondũ na nĩkĩo nginya ũkona atĩrĩrĩ challenge ĩrĩa twĩnayo mũno nĩ kũthiĩ kũmera nĩ mwagimara rĩu reke twarĩrie mwanake ũyũ ũhoro wĩgiĩ bata wa gũthingatithia ũthingu ũhoro wa sexual impurities na sexual immorality na aingĩ nĩo mareka masturbation aingĩ nĩo me in homosexuality aingĩ nĩo me na tũirĩtu tũrĩa tũnini anake wacio na incest na gũkoma na cousins tondũ haha nĩho marambia erwo athiĩ kũrua erwo thiĩ wĩkenania mũndũ ũrĩa easy target nĩ kakazini karĩa nako mũciĩ tondũ na ndekũrio na aciari matikumenya nĩyo nĩ incest ũgakora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa sexual health and reproduction nĩ tũgeragia kũmwĩra atĩrĩrĩ na thĩinĩ wa masturbation cigathiĩ cinyitanĩte masturbation mũno yũkaga nĩ kĩndũ twĩtaga fantasy athondekaga mbica cia gĩko kĩu na meciria na mũno ĩroka nĩ tondũ thimũ ici twamatigĩire tondũ nĩ ndĩrona tugire ndarĩ arahota with the situation gũtua matua koguo athiĩ thimũ-inĩ akorora kĩndũ kĩrĩa excite meciria na agũkorwo he kĩndũ twĩtaga natural socialization nĩ ũndũ magĩthaka ũguo na agĩthaka na thimũ onawe he maũndũ ũtarutirwo nĩ mũndũ werutire
koguo akambia gwi socialize in a way that ate ambia kuigira atuge muno masturbation amambagia kuona pono thini wa thimu ici na tondu ndari na kairitu ringi karia agwici agoga create ra meciria nerikirie tondu ni create kindu twitaga thini wa sensuality ntwaguthomete ni create fantasy na ni ambia gukura na ningi tugaga ringi ona ningi fantasy wi mundu mugima ti njuru maita maingi tondu rimwe hindi ria we wi wiki ni imagine ni ngunyuka mucina ni ngukona mutumia wakwa you know that is a good way ni fantasy ria njega no ugakora ri aya tondu matire marahota gwici uria kwagereire aona pornography fantasy oi akume create na meshi eke mata akoda gwika masturbation akuhenererio akuhena kana henererio weka ile tugoka rumu yaku wehinga murango no anyita decision is ile na tondu maita maingi decisions yao cimekagwo through the peer group ne tugaga another agent ya uria mwana kia association ni the peer group ringi ni karire na tumwana na ne igwire kamwana gakwa ni karageririe akwa wewe ni chizi sana wewe bana we ni fala na ruwe aigwa guo na nu thiko ici marega tuthie na mahinda ni rieng tupeleke na rieng tupeleke na rieng no igwa nu maigo guo ruwe we athie mwana wakwa I think de mukigu nini nitare ndagiria no turenda kumera atiriri you are sexual health ni very important na ni turona nginya maita maingi ni na muthenya murari na ndagitari muthenya ungi haha akiuga nginya ithu arume ni ithu twambia sexual activity tene wakuwa virus cia cervical cancer wika muraragia na HPV ugucikuwa forever ugutura gwatagia atumia aku andu aria nginya muturo-ini wakuo wothe ni tukamera atiriri let us have the sexual purity na sexual purity ndiri maundu maingi wakagwo ki Joseph no men turore tuthie muthe turore Bible wakora wi situation ite ni mundu ni kwehera ona biblia yugaga atiri free away from sexual immorality isi ni kurira mundu oragira we mwanake munini haha atiri ko bagain tondu riri hindira waigira kia twitaga sexual response cycle hindira excitement ya igira uthie to the other level ya plateau ogwikora kinyire climax na resolution niguo yuragia njikiri atia niguo kaire tugakuhuragira ni aje unajua kenye kimefanyika tukakorwa na teenage pregnancy na nyita riu tondu weiga in that environment ira trigger sexual response cycle wabagia mwiri wabagia gukena you know how wabagia gukena ugithie kurikiriria ndurimenya ona mutwaragia nao moka twaranirie kanso ni mundu akwa imagine titasi kujua menyeria tulianza tu kukisi hivi nikajikuta niguo makwiri na nite ciao micii nginya nyumba table room na ciari matio na ndio nginya matarainie na ndio maginya matarainie muciari angiariria mwana wake atia maundu matamaya tru muciari ratwira atiriri no nyende tigani hari tangikuona ri no nyende ukawariri kimwana giakwa kana mugatindanagia nakio no ni taru ngimwanjia ate tete maji ngianjia kwariria mwana wako cukuru ni hinge mwe makanitha mareka wega muno tugeta PCA gwitu tinganga matirarehia no ni kuona muciari na makaruta budget ciao mageta ciana ciothe cia itura no anyita ni moke tondu he maundu mamwe onanie as a trainer ogwo ngoragwo ngiariria hena maundu mamwe njira nginya murata wakwa ni ngwenda waririe mwana wakwa tondu tugaga atiriri as a parent ni undu wa gwikarania na ringi uria tukaranagia na mwana wakwa ringi ni amenyerete ringi ndadi ni inegene nario no angigwa ndeto eno kuma kwi mundu ungi ni akoragwo agiciaya begine dedi alikuwa na make sense na the same time ejira tukinyete can we have to be able not wote go create dialogue tondu dialogue ni rateithia muno na not wote guthie na mahinda ni ne thia na matatu most of my time ona ndoka na matatu na muthenya ungiuma kirathi hwaini ndiraingira one of the ganyas ici nganya ici sta mboko kuma haha commercial nginya gwitu yokoi nyimbo iria cirari hau no ngai uwi me njaga iritu ona ndigo cigweta haha ni iria mutu aratukanagia no riri ta imagine icio nicio ciana citu cirathie socialization the man can see the man can see the man can do na in the media na nikio gutura jokagiria inoro gatho ni musungaga even the whole
media fraternity ni murora content ĩrĩa mũrahe ciana citũ na which is very good tondũ rĩrĩ mwana ũyũ ũguo na eraisaga tu their emotional emotions eraisaga no mwana ndari aragrow meciria macio tugire tumetire prefrontal cortex ĩrĩa ĩteithagĩrĩria mũndũ ruta ruwe he maũndũ rutangĩka ati ona he maũndũ ona ũngĩũka ona mũndũ akwĩre atĩa no amba kwĩyũria maita merĩ matatũ na mwĩrĩ tu angĩũka ta ũguo ina nĩ ũragia ai nĩkĩ arenda what are the consequences no mwana ũyũ wa teenager turaiga nĩ agimara na tuge nĩ arua nĩ tutweherie kũgimara tondũ nĩ process ndarĩ arambia kũwĩ maũndũ na njĩra na tũmũhe kahinda agimare na tũmũtirĩrĩre tũmũhe what we call the psychosocial support tanjiratirĩrĩ tondũ kũrĩkia tũrarĩkia twĩkũrĩkia nĩgetha tunirwo nĩ SK mena DJ Covenant nĩ maũndũ marĩkũ matatũ mwanake wa rĩu angĩenda athikĩrĩrio muno maũndũ matatũ wa mbere nĩ tugerie kũrĩ self esteem tumĩtaga the value we tondũ mwanake wa thikũ ici nĩ tarĩu nĩ tũgĩthiĩ kũndũ guothe in fact ũrakora mũndũ na nĩkĩo ũrakora marakora with a lot of bitterness nĩkĩo tũrona ciĩko icio nyingĩ cireka ũndũ wa kerĩ nĩ arutwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩ part and parcel ya preserve my sexual purity ona angĩkorwo niĩ nĩ ngũkoma na mũirĩtu ndikũconceive niĩ ndigũkua mwana umenye wagĩa mwana at that teenage age mwana ũcio nĩ waku wagĩa kahĩ hau nĩho mbarĩ yaku ĩrĩ mwana kĩigua ũguo hau nĩho mbarĩ yaku ĩrĩ ona waga gũkamũrora hau nĩho mbarĩ yaku ĩrĩ that is where you are already mbarĩ yake ari akorwo nĩ ndagĩte kana na ndĩ teenager na ithako gakũraga ngĩmenyaga hau nĩho mbarĩ yakwa ĩrĩ wa gatatũ hĩndĩ tũrarora our sexual purity nĩ tũmenye atumia aitũ na airĩtu they are no sex object nĩ andũ tũrĩikaranagia nao na ũmenye atĩrĩrĩ you are not a lesser being no eherie notion ĩyo ũmenye what a man can do only you a man who can do better na ndũra compete na mũndũ you do your best nĩgetha ũtuĩke mũndũrũme ingĩ mũno wanĩgana wacoka kũrĩa Ting'ang'a ũgeithanie na nĩ mwĩna kĩrĩa kĩrigiti nĩ mũrathiĩ kĩrigiti ndathiĩ kũrĩkĩrĩria na tũrarĩ na program njega kĩrigiti PCA twarĩ na ciana 314 nĩ ngai mĩaka ĩrĩkũ tũciharĩrĩirie maita merĩ tũrambĩte kuoya ciana nini nginya standard 8 no nĩ tũgũkorwo another bigger camp egũka December no yo nĩ ya teenager rĩu mũno tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ ma life skills ya kuhĩrĩria nĩ ngũgwĩta thengio rĩngĩ na wacoka Ting'ang'a ũgeithanie na wĩrera nje pole sana nĩ ũndũ wa ndota yake asante sana na ngĩrĩkĩrĩria Ting'ang'a welfare group our chairman Njau Ngene nĩ andũmĩte ngeithi ciaku na nĩ tũhotete gũcokanĩrĩria tũkaga gũtiga politician tukamaiga kando tugekira society ya andũ nĩ tũhotete gwakĩra atumia erĩ nyũmba kwĩna kaharambe nĩ tũthia tugacaria tũbeca na nĩ ndĩroria andũ a Ting'ang'a arĩa matajoinĩte tũtiganaga mbeca tuthiaga tugacokanĩrĩria tugatwara harĩa hena need koguo Njau Ngene ena ngeithi ciaku asante sana ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera kũgerera nginya Facebook live o ũndũ ũmwe na Inooro TV nĩ tũracokereria kande gatarĩ kũraya tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩinĩrwo nĩ SK wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karatina na nĩ egũtwĩra rwĩmbo rũu rwake rwerũ arenda kũrugũria mũthenya wa kiumia rwĩtagwo atĩa mena DJ Covenant thengio mũno nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Thank you very much.